Tutatembea pamoja. Nione tena kwa ishara ya mikono ni wangapi wanasema tunatembea. President Uhuru Kenyatta koria a Kenya magathurana na oge thiku 12 ciukite. Sabina wa Ruguru na Karen Nyamoni amwe a aria ciama cia kiuteti ithukiirie iturwa bunge-ini. Na ngwataniro cia Azimio na Kenya Kwanza kuhomania makimatha kura gitaro-ini kia Mount Kenya. Maya ni mohoro ma Inoro hwaine gatho cia mwanya ni nyitariri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Reto riakwa ni Wangeci wa Muriuki, mutorito na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia. Tukiambiria mohoro maitu hwaine wa umuthi, ngwataniro cia uteti na ikundi cia guthurima githurano kia mweri ukite ciugite ati ni ciganire na waragania wa commission ya ithurano na mihaka mihango-ini ya ucabithia wa maratathi ma githurano. Ona kuri uguo commission ino ni yugite ati mihango ya kurehe maratathi maya mothe mbere ya muthia wa mweri uyu ihingitwo ni mashira maria makoretwo igoti-ini. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Thutha wa thigithigiria cia gumeire thabari ya kihuba kia mbere gia kura cia githurano giukite ciumia igiri hituku, commission ya ithurano na mihaka hanyukite guthinga ithenya riria rieyumiririe ne nyitanire na arugamiriri a ngwataniro na ciama cia uteti iria ciina huraniria giturwa gia president na ikundi cia guthurima githurano irehete kihuba kia mbere gia kura cia githurano gia president thutha wa guthurima uria ciracabithio ni kambuni ya Inform Lycos bururi-ini wa Greece. The monitoring delegation is impressed and satisfied that the printing process is properly executed and the control checks put in place are sufficient to safeguard the integrity of the ballot. All the presidential ballot papers had been printed. The work that was remaining is packing. The other positions are all being printed from one factory, which we visited. IEBC yamukirite kura cia kaunti 18 na cituranirwo hamwe na fomu ingiria kuringana na watho cibatarikanaga gukinyaniria mihango ya githurano ta register ya aikia a kura. Uyu ari wira muiganu wa kuonania ati commission ino yaya gukorwo icagurite kuhuthira register ya ibuku na ya mitambo gutambura aikia a kura na kumetikiria macuke miti. The commission has printed a manual voter register that is packed in the presidential ballot box, the ones that are behind us. So the voter register is cut into the number of voters in that polling station. So yes, it is available, but of course the commission has also put protocols on how that manual register is going to be used. Kiumia giukite nirio IEBC ikamukira kihuba gia kere gia kura cia giturwa gia president na githurano-ini giki irendaga gucabithirio kura milioni 132 cia iturwa ciothe na cirehe mbere ya tariki 29 mweri uyu. Indi macira maria makoretwo igoti-ini macungiririe gucerithirio kwa muthenya wa gukinya gwa kura ciothe. 3rd of August is the last extreme end. And of course, IBC will do all that it takes to ensure that these boxes arrive before the polling day. However, we have organized in such a way that the late delivery of the boxes are ballot boxes for counties that are nearby, Nairobi, Kiambu, and the like. But the far-fetched counties will have everything before the 3rd. No kiria IEBC irerahira kahinda-ini gaka ni kuiganira kwa ngwataniro cia uteti na thũrimia githurano giki na uria mibango ya gucabithia na kugitira kura iratwarithio na mbere. Whatever has been there is what we agreed on, what we saw, how we found it, and I tend to believe that that is the real situation, which is there at Greece and what has come back to Kenya. We participated in the exercise. We went to Greece. We inspected the printing and packaging of the ballot papers for the presidential position.
Riu aria maranyita itemi githurano-ini giki marenda IEBC hanyuke guthinga marima maria mangi makoretwo makiorotwo mehaririria-ini ma githurano kiria giatigia thiku 10 na kuna. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Gatho cia mwanya Waweru wa Nyambura tuigire utetini kuri President Uhuru Kenyatta nyoretie bururi ugathura Raila Odinga na Martha Karua akiuga nio mari na wihokeku na mwerekera wa kunyitithania a Kenya. Akiaria ari mucine munene wa Naikuru hindi ya kuhingura session ya mugithi Naikuru, President augite ati munini wake William Ruto ena ngirwa agirire kwamba kuruga mbere ya ehokeirwo utongoria. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Muthenya wa keri kirumaniririo President Uhuru Kenyatta akoretwo kaunti-ini ya Naikuru Jumatano akihingura session ya mugithi ya mucii munene wa Naikuru. President akiariria muingi wa Naikuru arikite kuhurira murirukia wa federa ya Azimio gitahitaniro-ini gia kugaya giturwa giake Raila Odinga Defe na kuria muingi ukamuthura. Wenzangu, ombi langu nikisema kwa heri kwenu. Mimi nataka jameni tuendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nataka tuwe na uongozi ambao utakuwa wa haki. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha, kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Ni namna hiyo. Nakuru tumekubaliana. Tutamshika mkono. Wacha nione kwa mikono ni wangapi wanaamini ya kwamba tutamshika mkono. Si namna hiyo. Mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Afadhali ukweli badala ya uongo. Oho President oritie muingi uthurire Odinga andu aria othe marugamite na ciama iria iri thiini wa Azimio. Na wazee wetu, kwa sababu hata kama mmekubali kuunga huyo mzee mkono, kama hana wafanyikazi sasa jameni itakuwaje? Sasa Lee hapa anataka amalize ile route militaire. Arama amalize. Senator ako hapa, women rep ako hapa. Watu wa MCA hapa ni namna gani jameni? Kwa sababu ukiwa na timu ambaye hiyo kitu haifanyi kazi pamoja, tutaweza kutoboa kweli? Na nye deramu ulianagete kingi muno na thayo muingi muno na ndihoreretie muno nigetha mayaga iria turi yuka gucera tugaikaranagia doka hau gikombe gia cai twacerangirwo hanini ngoiga kanyamu kanini hau no mugiyo. Mutongoria wa bururi augite ati munini wake ari na ihinda na mbere ya ehokeirwo wathani hengerwa agiriire kwamba kuruga. Hata hawa wengine ni wetu, lakini inaonekana they need time ya kutulia, si ndio? Kuacha matusi, kuacha spidi nyingi na kujua ya kwamba kazi na ukweli washinda matusi na chuki. Augite ang'etheria Odinga maturaga mahenagia muingi uhoro wa ngeithi ciake na Odinga. President akiuria muingi guikara wi maitho ndukaiyo maiyo. Na si tumekuwa na amani? Si tumekuwa na amani? Si tumeishi pamoja? Jameni, msiwe watu ambao watadanganywa. Msiwe watu ambao watadanganywa na siasa ya pesa nane. Maya mokite riri Odinga na mbuto ya Azimio matanyitwo kuha muingi wa kaunti ya Naikuru aramithi eno handu-ini ha Inoro TV jinithi eno handu-ini ha Inoro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ateti Kate wa Ruguru, Charles Kanyi na Karen Nyamu ni amwe a aria mathukiirwo iturwa bunge-ini ya bururi ya Senate ni kiama kia UDA. Nake Sabina Chege athukitio bunge-ini ya bururi ni kiama kia Jubilee. Riri nake chairman wa ODM John Mbadi atwaritwo bunge-ini ni kiama kia ODM na njira ya guthukio ciama itiganite cioteti ni ithukitie ateti matiganite iturwa kuma bunge ya bururi nginya bunge cia county thutha wa commission ya ithurano gutianiria maritwa maria ayamukirite hau kafere kuma kuria ciama cia uteti tondu wa matiakinyitie ikiro iria ciagirire guthukirio iturwa na watho. Ciama cia uteti ciagirire guthukira iturwa andu aria mari ikundi-ini cia mwanya ta aria mari na wathe, atumia aria mari kundu kuonekaga ta kuri gutige na thutha na andu ethi. Iturwa cia guthukio ni ikoretwo ikihuthirwo ni ciama cia uteti gucokeria guoko aratao, no rita riri IBC yugite aria mari ikundi-ini cia mwanya no tu meguthukio, na nikio yaregire kwamukira maritwa maria matwaritwo ni ciama cia uteti mbere yayo. IBC yacokire kuhe ciama cia uteti nginya tariki 23 mweri wa Mugwanja makorwo manianite maritwa meru maria mathukitio. Kiama kia UDA nikirirukitie njata ya uteti ya ateti Kate wa Ruguru uria ukoretwo ari mubunge wa kaunti ya Laikipia na Charles Kanyi Jagua uria ukoretwo ari mubunge wa Starehe aria mathukiirwo iturwa bunge-ini ya bururi ni kiama kia UDA. Riri nao Karen Nyamu mubunge wa kaunti ya Naroko Soipan Tuya na mubunge wa Kajiado East Peris Tobiko mathukiirwo iturwa bunge-ini ya Senate ni kiama oro giki kia UDA. Sabina Chege uria ukoretwo ari mubunge wa Murang'a na Njega Mugai uria wari kwa ihinda rimwe mubunge wa Molo nao mathukitio ni kiama kia Jubilee bunge-ini ya bururi gatagata-ini ga ateti angi. Muteti Margaret Kamar uria ukoretwo ari munini wa speaker bunge-ini ya Senate, Ann Kananu governor wa kaunti ya Nairobi, muteti Lina Jebi Kilimo gatagata-ini ga atumia angi nao mathukitio bunge-ini ya Senate gikundi-ini gia atumia ni kiama kia Jubilee. Senator wa tene wa kaunti ya Samburu Sami Leshore na kiathukitio ni Jubilee bunge-ini ya Senate gikundi-ini kia aria mari na wathe. Kiama kia NARC Kenya kiria gitongoragio ni Martha Karua na kio githukiire andu 11 iturwa bunge-ini ya bururi na Senate iturwa 7 na ingi igire iria ciaria mari na wathe. Uria ukoretwo ari chairman wa ODM John Mbadi na Mary Irungu kuma Tharaka Nithi nao mathukiirwo iturwa bunge-ini ya bururi ni kiama kia ODM. Bunge-ini ya Senate kiama kia ODM githukiire iturwa atumia 13. Kiama gia TSP kiria gitongoragio ni Mwangi Kiunjuri na kio githukiire wa Musheki Mathi giturwa bunge-ini ya bururi. Amwe aria mathukiirwo iturwa itiganite ni ciama cia uteti niguo ko maracokerio thutha wa kunyita mbaru ciama iria imathukiire iturwa na guciteithia gwika kambeini. Aria mari na mateta iguru ria iturwa ici mari na gatagati ga tariki 28 mweri wa Mugwanja nginya tariki 3 mweri turorete wa Kanana gutwara mateta mao mbere ya kamiti ya mwanya ya IBC iria iguthikiriria na gutuithania mashira maya. Ngiribotera Inoro TV Jitago Muriuki wa Mushoki. Gatho cia mwanya Muriuki wa Mushoki twambe tuhomoke o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro. Riu ndiracokia ngatho ni undu wa Millicent Omanga mama wetu tondu ni okite gutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tungi turetwo tukoko na riu atureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na ni turetikia ne gwika mangi maingi na Ngai wa moyo amurathime tumucagure ithu othe nigetha atunyitirire. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga ndogamite gĩtĩ kia maito wa kaunti ya Nairobi na kiama kia UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa Kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. A new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night.
New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights. Ahuri a biashara, contractors na suppliers aigi ni magerire mathina maingi muno ni undu wa kwaga kurihwo ni thirikari nene na thirikari cia county thutha wa kuruta wira mahinda ma miaka 5. Indo ciao ikahurirwo ngengere, andu makarwara, makagea na depression, angi muginya magakoma thibitari na biashara ciao igathira. Thirikari ya Kenya Kwanza ireroka ni bangite pending bills bond ya bilioni 500 nigetha thini wa mieri 3 twarikia guthurwo andu arĩa othe marutite wĩra na thirikari nene na cia county marĩhwo mbeca ciao mahote kuriukia mawĩra mao na mahote kuriha aruti a wĩra na project iria ciothe irugamite ne kwaga kurĩhwo cithie na mbere. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an 8th acre kodo prime koria Kilimambogo phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina sukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kore 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Kagombe MP wito Kagombe we mwega mwikari wa Gatundu ya muhuro njitagwo Kagombe muhuraniri giturwa kia MP Gatundu South na kiama kia UDA kiria gitongoragio ni William Ruto. Nindirakuhoya mweri 9 ukeyumiria rucini tene uhe kura yaku undume bunge tuthi tugacirithie githomo na njira ya guthoreka masukuru maitu twethere anake na airitu itu mawira na muno makiria tuthoreke mawatho maria meguteithia kunyihia garama ya muturire. MP wito Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Ni Bishop Joseph Kamau Kimani ni ndamuhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta mwathura nĩngũmũrutĩra wĩra nĩngũmathayo nginya kũthingata na nĩngũhatĩka thirikari nene kũrĩa senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarua gwitũ nĩgetha gũkũre ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Fodasiri andũ a Nyandarua mũrĩ andũ a Ngai ikaraithe mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarua nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani na Ngai witũ amũrathime. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Agane gaitwa gwiciarira Andũ aitũ a Kĩbĩbĩri no Wanjikũ Mũhĩa uri urugamite ta mũmbunge guku Kĩbĩbĩri na kiama kia UDA. Ndirakuhoya kura yaku nigetha turikie thibitari wa Cancer Center uria twambiriirie guku Rironi, tuthondeke barabara citu, twikire thitima matũra-inĩ maitu mothe, ndore maundu ma githomo makiria maundu ma basari, tugacirithie ikundi cia thuri na atumia, tuthondeke digital centers cia nakeitu. No ngukuririkania Wanjikũ Mũhĩa ni wacokiri ngari citu keria. Oho nindiramuririkania ati manifesto ya Wanjikũ Mũhĩa no yo ikitu irakwirira uri gugwikira ciringi muhuko na ithuothe tuge raundi hii Kipipiri ni mama.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jitago Kirinyaga Engineer Ifremaina na neno gamete gite kia governor Nyeri County. Nigamina ugumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na ndawa. PGH thibitari takarati na mukorwa-ini na iria ingi ciothe nginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire nginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thiini wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithiriria atumia na andu anini ta andu a boda mundu agie boda yake. Ifremaina nitukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunywa na makurima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria indo ta makorobia nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri reke idweke gavana wanyu menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ifremaina tocha. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi twingire ruhonge-ini rwa githomo kuria arutwo na aruti a wira university-ini wa Kenyatta ni makongoire gucokio wira kwa ihinda kwa murugamiriri wa thukuru ucio Paul Wainaina agicokio university yo thutha wa itua ria igoti. Professor Wainaina augite ati ni eguthie na mbere na kurugama na kihoto na gutetera githaka kia university yo. Mase Wadia wa Mureithi ni aratariria. Nigikeno na Ndũgio University-ini ya Kenyatta thutha wa gucokio wira kwa ibinda kwa Vice Chancellor wa University yo Paul Wainaina uria wiriga gutigithio wira kurumirira ngucanio ya mugunda wa thukuru. Ni turucite arutwo tatatu thiini wa miaka iri ni undu wa andu kuhurwo arutwo aitu makahurwo ni mikora magatunywa indo na tureciragia wona twaka kiria kiu ni tukuhota kugitira. Kuratuika Wainaina aratigithitio wira nyundu wa kurega kubeana title ya gicunji kia mugunda wa KU niguo kibuthike gwako ceceni yo thuthuria ni rubonge rwa ũgima wa mwiri thiini wa thi. Wainaina akiuga acoketio wira ni igoti kuona gutire mabitia ekire. Arutwo matire na facilities cia kuigana, matire na marabu ma kuigana, arutani matire na gwa guikara kumathomithia. Tugikimera atiriri thibitari ikiri haha na thibitari iyo ina indo ciothe. Kurumirira ngucanio ya mugunda wa thibitari ya KU, Wainaina augite ona thengia wa thibitari yo gukorwo na indo aruto mathukuru uyu matire na mweke wa kuthomera kuo. The court has done good to stand its ground. When father come back home, we especially the kids and the entire family feel secure, right? Ona gutuika Wainaina acoketio wira kwa ibinda ni igoti, kanjo ya university iria arutithanagia wira nayo ni yeberirio na gukiamuro kanjo njeru. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mureithi. Shabiki.com ni maruguritie utungata wa guthaka kuhitukira mutambo wa SMS. Mubango uyu ndurabatara internet niguo kuingira giyuthi-ini gia Shabik.com bao no uhuthire thimu o yothe. Kuingira muthako-ini uyu urabatara tu gutuma ndumiriri nguhi wandikite SJM# na no utume mbeca kuhitukira rurenda app kana namba ya paybill niyo 29 Shabiki.com ni meguthie na mbere kurehe mutungata makiria. Furaha yetu kubwa kusema kwamba Shabiki.com sasa imelaunch jackpot ambayo unaweza cheza kupitia SMS. Na ni rahisi sana kucheza. Na hii imekuwa ni kwa sababu ya wananchi wengi kuulizia wangecheza vipi. Na kucheza hii jackpot unaweza cheza na simu yote. You don't need to have a sophisticated phone. Ti lazima uwe na simu ya hali ya juu. Ukiwa na kabambe, kutoka kabambe, bora unaweza tuma SMS. Unaweza cheza hii Shabiki jackpot mbao. Unachohitaji kufanya ni kutuma SMS SJM#
bila kuweka nafasi katikati, na utume kwa nambari 29063. Na si lazima uwe shabiki sugu wa kandanda kushiriki kwenye hii jackpot. Ni rahisi sana kucheza kwa sababu unaweza tatuma SMS SJM #auto kwa nambari 29063, na system itakufanyia selection yenyewe automatically. Andu wa Kenya ni ndamugeithia na muno muno andu a nyumba yitu. Ningumuria na gitio ndinyihitie. Mwitikire mukaumira mweri 9 wa kanana. Muhe mweke mwana wanyu Rigathi wa Gachagua na munene wake Dr. William Ruto. Mutuhe kanya tutuike ndungata cianyu tumurutire wira. Wira witu wa mbere ni guthondeka economy ya bururi uyu nigetha tucokerie murimi gitio giake, na abiashara tumateithie biashara ciao igacire nigetha andu mekire mbeca muhuko. Turenda gucokia gitio kia mundu wa Kenya na muno muno andu a nyumba yitu, na njira ya gucokia gitio kia andu aitu ni kumateithiriria na biashara ciao, kumateithiriria na urimi makorwo na kindu thiini wa muhuko. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ndĩra tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Muhea wa Methu ndĩrutĩte ikuhe kura yaku ya gũtuĩka seneta kaunti ya Nyandarua. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA na ngũrio na mweri 9 ũkangindĩra ndĩta seneta waku nigetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ, nigetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ. Nĩkĩo ithuothe tuge kaba Methu. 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 Nyandarua kaunti yothe turathura seneta Methu. John Muhea wa Methu. Kaba Methu. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ njĩtagwo Njũnyũtũ, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa kanana mũikari wa Murang'a ũkanahe kura yaku niĩ Njũnyũtũ nĩgetha ngĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ seneta, na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county ũtekũrĩha, na nĩ tũgũcoka tuone ũrĩmi wanyu nĩ wathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkĩndirikane mweri 9 wa kanana gĩtĩ gĩa seneta wa Murang'a County na UDA, Njũnyũtũ seneta. Seneta Njũnyũtũ. Seneta Murang'a nĩ Njũnyũtũ. Kamoche ndwĩ heke na nĩ niĩ ndĩna magazi ma kũhingũra igongona. Wonderful. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ gũkũ Joska. Oh yes, maũndũ gũkũ Top Care mathiĩte na mbere na kwagĩra tondũ mũgũnda ũyũ tũgũthondekeire wega. Neighbor nĩ waya makinyire tene. Maĩ gũkũ rĩ nĩbo thitima rĩ eno naguo thogora gũkũ gwa Top Care rĩ nĩ gũtinangia.
Gutinangia ginyagia 595,000 only. Waruta ngirigana rimwe tu ugetekerio gwaka hau hau. Ofisi cito cierwa town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngirutira wira aikaria Naikuru mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikaria Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mulega aikari a Kiambu nini gavana wanyu James Nyoro nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno mũthii wa na mbere na mangĩ maingĩ marĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũmũhoya mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũke mũthure nigetha nduĩke gavana wanyu. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Tukakunyita ũgeni nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Na mbere tũtirihĩte mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ icera-inĩ rĩa mbũtũ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Murang'a na Nyeri. Matongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ mokereirie arĩa makoretwo makiuga atĩ Ruto ndarĩ wĩra ateithĩrĩirie thirikari itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake na President Uhuru Kenyatta. Ruto augĩte atĩ ndangĩtigithũkanio na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itabanĩtio nĩ thirikari ya Jubilee, kuma waki wa barabara, mathibitarĩ na wenji wa ndemu cia maĩ. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Nĩ mũrũri wa kũnyita mbaru mĩto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Kianyaga Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, kuria maugĩte munini wa President William Ruto ni umwe wa arĩa marehete ũthii wa na mbere kaunti ya Kirinyaga, Nyeri na Murang'a, magiũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩhunjia atĩ Ruto akoretwo akĩhũra ũteti handũ ha gũtongoria bũrũri. Hapa Nyeri, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa Nyeri mara nyingi, tumeanzisha hizi barabara zenu, tumejenga karibu kilomita 500 hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Tumewaunganishia stima, sasa imefika watu 175,000. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka hospitali yenu hapa equipment, sasa mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5
Mimi mwenyewe nimekuja mpaka hii yenu ya hapa Tetu. Ni kweli ama si kweli? Andu akenyaga kae moto igicimo MP wanyu ikura ni ciawe mathiũrũrũkĩte matũũra ma Mwea na Kianyaga kaunti ya Kirinyaga na Nyeri magĩthiũrũrũka Endarasha, Kieni, Tetu na Kagumo na kũrĩkĩrĩria na kaunti ya Murang'a mwena wa Kigumo na Gatanga makiuga mangĩkayũkia ũhotani Mount Kenya ĩkĩenyũragĩrwo kĩenyũ kĩnene gĩa keki ya bũrũri. Njamba ĩno nĩkĩo ithuĩ tũramĩenda ona ĩtarĩ ya gũkũ gwitũ. Mũndũ wothe ũngĩtwĩkĩra kĩndũ mũhuko nĩ mũrata witũ, kana tiguo? Tũthondeke kahũa gaitũ kagĩe mbeca, macani maitũ magĩe mbeca, iria ritũ rĩgĩe mbeca, andũ mekĩre kĩndũ mũhuko, ona gĩtĩo thĩinĩ wa mĩciĩ gĩcoke. Rigathĩ wa Gachagua nĩ witũ, nĩ mwana witũ, nĩ mũkũmũheithia gĩtĩo, nĩ mũkũrũgama nake na mũmũhe gavana mwarimũ ĩrocioke kama mwarimũ. Andũ a Nyeri mũthikĩrĩrie wega, ithuĩ tũtirigainie mwena wa Murang'a na nĩ mũĩ tũrĩ andũ amwe. Njamba ĩno nĩ mũrata wakwa mũno ĩno ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na mũmenye andũ a Nyeri bendera nene mwĩ nayo, mũndũ mũgeni nĩ mĩhere ũhoro. Koguo mama mandenda kũmũria na gĩtĩo, mũkĩyumĩria inyuothe mũthuri ũmwe wanyu onake atuĩke deputy president wa bũrũri wa Kenya. Gwethera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, kwarahũra ũrĩmi na iganda nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa maugĩte makahũthĩra gũkũria ũtonga wa bũrũri. Tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yao, na tumesema tutaweka hazina bilioni 50 pesa ya serikali ya kusaidia hawa wananchi wa chini kuinua biashara zao, na hiyo pesa utakopa, hakuna interest na hakuna security, bora tu na ruto asiangi. Matoni ya Kenya Kwanza ikiuga icera rĩao kaunti ya Kirinyaga, Murang'a na Nyeri nĩ kũihũrĩrĩria gĩkabũ kĩa aikia kura harĩa kũringana na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ kaunti ici ithatũ itukanĩtio cina makĩria ma aikia kura milioni 1.4. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na kũhunjia cioneki ciao kaunti ya Meru. Ngĩribotera Inoro TV kuma wa Magana, Tetu kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Jenga Wambui. Gatho cia mwanya Njega wa Wambui na riboti yo yaku niyo ĩgũtũtirihĩra riboti itu kana mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Ririkana cihanda thaa ithatũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurumeni nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe no ũtwandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 2288. Ngakohoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia.